Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gatashia mwanya, mwiroleli wa kwanyedete wa Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Taigira dhine wa Gisujigia Gatato, hali ya kukwiri ili ya tento kwa tuna mugani. Mwini tuedete vitago Sami Boy, ego kudhino wa studio ntoku menyana na kema kilia. Na tuigwe hali ya wini wa kewa abele ilie. Na agito inirenye boshi gano na nane juu ida agita karugano. Ntono negu ilaka omudu omudu ni ali karugano kake. No kembiri ya kia kuno wiko kenini mudhia ine naguo mariko makaigate ni ugadhege. Ya kwa diyo na sejia geto makobe pairot na yatofalida nego kega kega. Kukona kuwa nego eko TV Mururi wa Mugikuyu. Rekia nyiti ogeni mudu ogo ito Sami Boy. Nigata tumenyana na kema kilia na dhudoshi yoli. Agete rio kawodo dagete okendo aturehera huko Gikuyu TV Sami Boy. Yes. Kwerate. Karibu sana my brother. Thank you so much. Ndaka na tondo akujerera. Na ndakira na gukinya guko. Na niguti kindu nyendete ta mugeni. Yoro. Tondo mugeni ona kweragwo mugeni ni ruiri. Mugeni ni okaga na maundu mega muno. Muki okaga no horo. Iwe ndije ni woka no horo. Na obvious ni horo mwega. Na ndije andu aya ri. Nijui hario kaudu kwa matigira. He kaudu kwa maruta. True. Nito odu. Demeraga agenia ndi marehagira uko uli. Gai ya tuma agenia siyo moke. Ena mufago igululia. Mufago mwega igululia mutu ulira wao. Todo he kaudu uko ila mudu. Uko ila uthi kuehita. Kana kuehuraga. Kana mudu kuedaga. Kukua goro. Ona atiganeria hii hivuini. Kana kaiwani anogeti yoni mutu ulire. Nolu he kiuko uko alia. Mudu si agaruruke. Luki abio maga hivi. Mwiroleli wa Gikuyu TV. Itako Sami Boy. Na nidira kila muna tuwane na watu ilorela. Tuwalie turunga igire, tuwalie horo wagai. Gohe zafari yako ya uini. Na noradhi mwane igai. Thank you muna Sami Boy. Tuwabirelie haria Sami Boy oimire. Hihi usi ya liru waku? Gwitu kule dashi ya liru wale. Gwita kwa nyiri. Nyiri? Mokaro. Itura lita kwa kama akwa. Kunu kwa dashi ya liru. Na gikure loku. Negua. Gidhie primary school ya toko Kamoyo primary school. Geshoka gidhie secondary ya toko Ihwa secondary school. Gidhikia 2008. Neguyo? Niyo dekira high school. Haa, nwalekia dhukuru. Hii uko wabeia kwekata todo digusi ya walekiria dhukuru nwa kia wabeia kwekina. Ene horama. Neate wabeia kwekana, ni mwodo maleko wabeia kwekani katha mutolido gidhie nabe. Ok, udwena wabeia kwekai. No ifarua. Iyashia walekia shukuru. Na mjengo haria. Na doke. Normal gili ya daire kilu duka ini ya mpesa. Hau nao daire kili ya nageza joke nyabata Nairobi. Kukuo maudumu mwode weka kana kule ya nyiri? Nyiri gitu rikishaki. Na nike hii higia kakana ni hati ya waigua nageza uwende uwezi ya Nairobi. Karike uwero Nairobi kukonago? Muze wako wale. Akule tuwa deketo. Uwira wako lithia kuku kudu weta ukafiria. Kudu state rich kago wale. Hidio dezu kuru. Tugu dali kia shukuru li. Hidio kile kwe muzai wako. Kule ya alu takawira. Tukebeo ikarana ake. Natukebeo ikaraga. Ata na umawira li unike dhadige na ilofi wa gishoka gishagi. Ndiu mwakiabia wikana na muzai wako. Hidio no yonde uratuhiro kano rolo hihi. Kune kule kia yodo kia winige zine wako kana hihi doa siri etie niyo kaina. Orolo lwa mani atiri hili. Uinuare zine wako kumadi tenemuno. Kumadi yo primary school. Toro na kanitho la dazo, mga dazo kwa lagia praise and worship kwa itako Kamoyo Baptist Church. Dai ni lagia muna dazi high school badu regiria siyu. So uini wale dhine wako kumade munini. Kwa kuhini wale naguo dhine wako kumawe munini, no doa kinyeta kutugare baro wako? Ok. Hida tugete nyebo nyingi muno. No hatugete? Tuga mafuku makola. Baro mwegali ganero. No ni dade kakanya nyebo muno. Na agade kaifuku ina ginyade kirazi. Lege mafuku makola. No uleboro kura bila doa tugire na agrekoda tugire na ilofi. Tugire na ilofi. Wadirika ni hemo doa jiria tewe. Tugete nyebo sika yora ifuku legima. No hede aeronino li. Ifuku leke yora. Ifuku leke dhia na mai. Nengu dhia. Haya, we disi aksi aku niko rasi oraga. Rasi ora dua tida nak gerak kan? Nanti aku adi. Okey, dah jenak gerai. Tua dah dekat aku dekat nama dekono dari sokong mah dekoi ni Maria. Siu ni oyo lah. Mau lu bolu kat tiga lori aku nasiu. Geda siu ni lagi. Neto ke hari hari u, wai guati. Liu ni dah tu gadoi bo, nadu roro di kura kerja roro. Niku di studio. Niku udah kira kira hari niki. Eke udah kira kira hari niki ni. Ni hidia tu ikarana muzea wako wali, niya shokiri ya kishoka kishagi. Na ningeona kifarua. Dadekiru ni muini, kwa James Gumo.
Aha, James Kuma. I don't know. Na gitoro studio ni ngumo na ngirekodi ile pereta ko dikweta kwandika sms ni ngweta kwaraniria na ngai thank you muno tukwikiria na rwimbo rwitago no iratu no ni ngwenda twambe tuhuti haha sms tondu sms ni ndurende ta muno andiru huraga muthenya wa thas ni niguo ngoragwo ngithakanye boss ya tbt tatuire sms ile ni ngutuhuteri hanini uri arwathiaga ucoke twire atiriri niki giatumite wine rwimbo sms Okay, kireya tumire nyine bo SMS ri. No hamenya hinde ya mwathano yitobiru ri. Itama kyaikaro ni giatukire. Niguo. Na guituka mundu wothe no yetware mbere ya Ngai. Lugo nugo dagaragia kwiragia atiri ni kwenda kugerera hari mundu. Either ne anybody kana anybody gwenda kwire hari we Ngai. Niguo. So ndigwenda kwandika SMS no ni gwenda twaranirie na. Noni art nuko tu ne mwini alako ni artist niguo duye are art kwenda kwandika sms noni kwenda toranirie na yani dikwenda kugerera njira ingi ndirenda uria gitama kia giatukire ndirehe hari we twaranirie na tatu uteri ni getha tadirikanie mwiroreri noko tutigutha karimboru uria rwathia ndikwenda kwandika sms gwenda kwaranirie na we fafa jigwe mugambo wa kanwa gaku Todo wisha matita wa mundu. Dikoda kwadeka SMS. Hii usio wali mwaka uliku? It was 2012. No haruta ruboru wa bere SMS. Hii ni ati ya kana ni hila hii gana ati ya ugui kana ni gada urute ruboru itago no iratu. Ok, dikari ili muno. Todo albumu ya SMS ili. Dekire vega. Na niye gemigire ruboru mwaka. Niende na ina, gathiririe muhonokia. Ucio mururia wa ngoro yakwa na kamenya mitangiko. Gutine owe, kuria ndanathinikanio. Ucio mururia wa ngoro yakwa nowe wananyamukira. No ira tu, ndirari na thina, no ira tu. Dina matithetio no ira tu. Ndiretagwo hustler no umuthi marajita so. Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Gado sia mwanya mwiroreri ni tucokereria ni na mugeni wakwa Sammy Boy na ni ari na nyimbo cia kirathi muno ni ta ni de shabiki wa nyimbo ciake ni na wega muno na ni nyendete nyimbo ciake ciothe kuma SMS kuma no ira tu guthi uguo nginya ruria ararikirie naruo na tondu haha ri lekeri wa tuherukano rwa Tondu kumenya studio na kumenya na aini ndu umwe no guthie studio na kurekodi rwimbo rwega na rwimbo rwaku gucoka gwitikirika ndu ungi koguo ri eha no twende tuigue atiriri rugendo rwake rwa wini ri rukoretwo ruhana atia Sammy Boy ni mwamenyana na James Ngumo angari ukigwe na thina na no wambe ya kwendia CD koguo ni waingira winine koguo kioneki kirirani nakio kia wini ri no na takia bia gukinyanira tondu no ambia kumenyana na aini na no watunga rwimbo sms na waruta na wacoka woya rwimbo rwitagwo no ira tu wongerera ho hihi waina rwimbo no ira tu tondu gwiciri andu aingi makumenyana na rwimbo ru hihi muturire guthiate okay ndirenda ini rwimbo no ira tu ndirai na thina ri ni ndainaga kuhitukira muturire ni ndahitukire Todo ya tuthomaga maandiko ri. Tuthomaga tugathoma na aria bari kumbere. Niguo. Tugathoma tukaigua Daudi anago. No ari o mundu uteithi. Niguo. Na nikio tumatwandike nyimbo tutikihota kwandika Bible. Nigetha andu aria magakorwo kuo nao makaigua Sammy Boy ri. Aikarite muturire ta uyu na nikainire ndiinira mira ringi. Nikainire no ira tu. Kuhitukira muturire ahitukire.
Leo da ina rebo tago no ira shudira ina de ina re. Ti do da ge ire. No ne gai wa do gire kirathi na ge menya ne go mugocana rwibo. Hara da koragwa ke ruta hau. Ndikora ti ndi gire the na kuria tu irio twanda. Gire mu ni ku ba ku kega. Nego. Na ge heto kare ge atu twakoragwa na thutha. Leo makajiraga hehe na watu kire sonko. Hau ni hore ko rwa no ira shudira ina de ina re. Na horo wakwa wa uini ugikorwo no agacira na kumania na hau ngigituika ngitugata kirenga ina nyimbo nginya thaici aha no nyende gukuria tiriri Sammy Boy adwa mara twirorera ri ni kuri andu ingi mono matete kirigiriro na magate mwihoko hihi muturireina waku ni hari ki undu kirito uri wagerera kana ni hari handu ugaga ati he handu ndagereire na ngai akinjomora na ndingikenda muturireina wakwa gucoka handu ta hau ringi akikodu kara dana gerera akadi tuhira muno thini wa muturire ri ni kamwe tuna ngucia tonyi kana na kigerera tondu uri gutuika no wakigia na rito na wina rwibogana na rwabata na wina family ngoma nake ni ngiragira family wa gathingithia thimu ingakiingira nginya utuku tha inyanya nawe uramenya no urahura no kwiga mutumia akwigarora akwira oki nwaja kuhuriro muge dia dia goguo ri ndingi agikweherera ndingi akehera ringi na kana karituhirwo ni ihinda riu muno riu niro ihinda riara narituhira muno na ona nginyagia umuthi no rikoragwo rituhire wa no undu ucio ndwagitumire wiruta moyo kana uge riu ndikwenda gutura muturire uri ngire ngoro no horo wa kugoca ngai no thiite na mbere ukirutaga nyimbo he rwimbo wacoka wakinya handu waruta rwimbo rwitagwo njuiri ni iramera ringi njuiri ni iramera ringi ta twire atiriri hihi ni wewenjetwo ii kana ni mundu wonete mwenje ukenda kumumbiriria ok ni turakimenya ni ciugo ciĩ maandiko-ini no no twende kumenya atiriri ni kĩ gĩacũngĩrĩirie ni getha uke kũina rwimbo njuiri ni iramera ringi Uinu ni nyinaga ri ni njendaga muno ku focus na muturire uhetukiire ni getha andu aria nguthii kwariria uhoro ucio ri mathome naguo niguo na ni nyinaga nyimbo cia kumiriria andu muno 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 na uhoro wa Samson ri nduri wario positive ri ni muhunjio wothe niguo ahunjia aingi maragia uria Samson agũithirio ni muhiki mauta mau no uhoro ucio no utue positive tondu maandiko maugaga atiriri Samson hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwega na arĩ na hinya wake rĩ nĩ arũagĩrĩra bũrũri wake no hĩndĩ ĩrĩa enjirwo njuĩrĩ yake kĩhana ta ahotererio rĩ andũ acio mamũnjire njuĩrĩ marĩ na hinya tu wa kwenja njuĩrĩ nĩguo no wakũmerie matiamenyaga harĩa ũhithĩtwo so ndendaga kũũmĩrĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ona korwo nĩ wenjetwo njuĩrĩ harĩa ũrĩ rĩ mawĩra maku makahĩa ũkũigwa wĩra nĩ wahĩa nyũmba ya mũndũ nĩ yamomorwo kwĩna ngai ũmeragia njuĩrĩ rĩ ringĩ kĩu nĩkĩo kĩarĩ kiugo thĩinĩ wa rwĩmbo rũu na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ harĩa njuĩrĩ ĩmeraga rĩngĩ no ngai gũtirĩ mũndũ ũĩ kĩrĩa kĩmeragia njuĩrĩ nĩ tondũ mbembe nĩ tũgĩkĩhandaga na tũgekĩra bataraica no njuĩrĩ tũtimenyaga kũrĩa yumaga tondũ maandĩko maugaga atĩ Samson rĩ oragire andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa atarĩ na maitho make gũkĩra arĩa oragĩte ena hinya wake acokeirio hinya maita merĩ nĩ hĩndĩ ĩno njuĩrĩ rĩu yamerio rĩngĩ nĩguo oragire andũ aingĩ mũno gũkĩra arĩa oragĩte hau kabere koguo mũndũ ũyũ onake ũrona nĩ enjetwo kĩmũtũrĩre biacara ũguo waiga ĩkahĩa rĩngĩ wini wake ũgacoka rĩ ngai tũmũcokagĩria hinya maita maya maita merĩ agathamaka maita merĩ aha nĩ ciugo njega mũno na ciugo cia bata mũno na ciugo cingĩũmĩrĩria mũndũ ũrathiĩ gũkua ngoro kana mũndũ ũgũkuĩte ngoro na thutha ũcio wa njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ onakorwo nĩ ruo tũgũikĩria naruo rĩ nĩ ũkĩte nginya ũkaruta rwĩmbo rũngĩ no gatagatĩ ka rwĩmbo rũrũ ũrarutire rĩ na njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ nĩ ũinĩte rwĩmbo rũngĩ okay album ĩyo tũrainie na mũndũ wĩtũ Sammy Irũngũ rĩ ĩrarĩ ya gatatũ nĩguo njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ yarĩ ya kerĩ no ira tu yarĩ album ya mbere so ndĩna album ithatũ aya no nyende gũkũria kĩũria kĩngĩ onokorwo challenges nĩ ikoretwo ho wini-inĩ rĩ ũndũ ũcio wothe wĩna challenges rĩngĩ nĩ ũkoragwo na mawega koguo nĩ njũĩ ndũngĩaga kaũndũ ngĩrahĩra gũkorwo wĩ mũini nĩ kaũndũ karĩkũ ũngiuga atĩrĩrĩ niĩ wĩini wakwa nĩ ũndeithĩtie haha na haha na haha ũndũ ũrĩa ingĩrahĩra naguo rĩ nĩ atĩ wĩini wakwa nĩ ũndeithĩtie gũkorwo harĩa hothe ndathiĩ ngĩikara gĩtĩ kĩa mbere nĩguo
ona ne gutwara ndwaragwo na ni ndare wa kuria vagvage ni ndinga hotire gukinya haria mbere ginya mathabau ni ginya kuria thoma kanira niguo no ru ginya kuria thomaga ni hotaga guthi haria mbere na ngariria ndu horo akai ndinga hotire kumakinya ndumire ndi nayo to ndira hota gukinya haria no ini wako ni undeithiti gutungatira ngai na gukinyiria andu ingi ndumiriria ingira kuhunjia ya kugatiriri ni kuri muoyo ni kuri giku niguo no no kumaririkania tiri mundu utoi riu na anika makemonyororia na makemukula maitho makiriganiro juere nera mera ringi okonyororia muthe urarumwo muthe ododo juere yaku newenjetwo ni thu ciaku makonyororia mauge ngai ni agutingite makariganiro juere Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Tashia mwanya mwirore li netoka li ikereka inire ya mwisho nigeza johole mudugu to Sammy Boy nigeza ashoke mihango ine yake niju kwa da ikeno ina mihango miki muno na nogite yogu tuwane la daika zate siya kwa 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 TV no atana dhiri dagiaka kaudu ka mwisho agikoro agituira na ikia gumu heka nyanga yaka nigeza atuira kaudu kare agituira todu mwini ne guiraga nedu kata ya gai na dagaka kiyuko kwa kwa hemu yoko mudugu to Sammy Boy kumamu wakoshi wa girigire na ikumina igiri ndia wa inire reboro wa bere SMS kule du maruwe dire tanidaru menye nidaruwe dire muno ndaigua kinana na kamuinire kega muno na nikio dakira ginyo muthi uyu SMS nidiruthakaga hili ya guthaka nyimbo ya TBT nikio waina noira tu rukikenia muno njwire ni ramera ringi ukikenia makiria ningirura inire rukikenia koguo ri nikuri andu wakaga nema nikuri andu huchagiria na nyimbo icio ciaku na ringi matire magia kanya ga gukuona handu na kana hihi nduri wagia kanya ga gukoka kimariria mayo na gori ni na rito ndu iko kwa Eco TV ri ni mara kuona bururi mugima na nja ya bururi koguo ri no nyende waliye na mashabiki maku kwa ndaike imwe umashokerie gatho ni gutuika mashabiki maku na ugicoke kimere kaundu kangi Odore kimera ni atiriri ni nyirite miaka mingi muno niguo tondu ndugathakana miaka itandatu uinagira ngai niguo iyo ni miaka mingi muno ugitungatira ngai niguo na ngai agukiriria irathimo hena bata kugoca ngai niguo na ni haririri igongona ria kugoca ngai ni kiumia iki kiroka ya muri 29 niguo kado etago sinotis sikoro kiamubi ni hoteli na ni muno ina everything the accommodation everything nyama choma na ni gakori ile utuko niguo na ni gakona latako atukinaga nao matogoretio ni Samirongo Samirongo my brother my friend na tuna collab na kitroini recently na ni juu ni kuri tugithaka thank you so much niguo na ndometago Henry Wawelo na aria akiri makiendete uhoro wa mugithi ndi mahariririe muta jisaga tutura niguo na Samindo na ni utuko mugima niguo ngakorwo gikungwira miaka itandatu kuma nenda ucie kuina ni ngaria mburi na thuri na ni ngarega keki o hau niguo harake mubi aha kama Sunday waiga na gicokeri mashabiki makwa ngatho ni undu wa kunyenda na nyimbo ciakwa onio manduritie rokoro tio na kunyenda ri ringi ni ngiaremereirwo no kunyumiriria kwa gutumaga thi na mbere thank you bona ndemedete muno ndeta tshoke haria ha waiga kia mubi gwe mundu waiga kia mubi ari go kia mubi ithia goku ithia go atia mundu anyita afara ya murangai kana anyita afara ya guthie kina ngofu kani nako you know nyende tutaririe tuge mundu raima Nairobi town au ma Nairobi town akoya Thika Road ndakaya tukiru isabu aigire na Kamit Road tukakinya kamitijera katogate wa Ethro 44 na Kaha West heta gukia mubi niwa kona hoteli ita go Sinotis njira ine aha ona ni jikirite bana nene muno na Efra ine Kamit Road wewe unaita kuga adwa Kaha West ni makoreto makimiona na ndio makiria Kaha West ni anataka kona ni kujikaraga jika ndo wetu PNU
na ndi hau miaka mingi muno ehe thank you muno mundu gutasami boy ona nini gahitukira ho oitha kana meri thank you so much ndaiga kana thako na my brother gigeithia macabiki na ni atiriri tukirikiriria ona nie waria uhoro wa miaka itandatu ndaririkana ona nie ri ngai ni ndeithitie muno tondu ni nda celebrate yakwa 20 ya wini yakomukuru kugera yebukuru gani ugera winine na ngai ni mwega muno ngai ni atwendete muno arabatara ucokerio ngatho ni mweri 24 wa November na ni ngako hari ya Bruce Springs ni yakwa ni muthenya Bruce Springs ni hari ya Losters next ni ngako hau 24 wa November babia dha mugwa janginyo hwaini na ni jokerie ngai ngatho ndiraro ndire ndirona kone mudu undeithagia miaka iyo 20 ni ngia kuitego agire kunoga no ngai ndanogaga kogo ni fagite kumushokeria gatho otogo nawe sunday ya morito dinine ukamushokeria gatho utuko mugima wagucokia gatho tukirikiriria ni njui nyimbo cia ku cie youtube yes youtube mundu angecie na wacio na youtube na aria magagiuka ku no ni ugakona cd cia kumenderia na ndimainire no mainire muno nyimbo cio ciothe utuko mugima ni munene muno kogo kamainira cio na ni ngi na ene rwa werwa kanyitithania cia kedikaria thithino ene tukare nyimbo ni good samike ni jo nake gukunya kinanda ni wengi muno he mundu ungiuka hau ore kana he mundu ungiuka ahitukio tondu ii dali athina kamite road ahituki ekore kuria kamite kona hihi no tutithina namba ya thimu ona juga namba yakwa ni free to call no please call me no atome kwa hulu tukuni ndo anyina wadu no mpesa ugituma no kuhurira direct namba yakwa ya thimu ni 0724 139 640 tega yitore datiyagira adu maguthi niguo ngai tudage kurathima tudu ore wina lank kana we munene muno thirikari ni kana ngai dage kuhuthira tondu ria ukoruto wikanitha ini muno na ngai tudage kuhuthira tondu woti tu muno handu ngai twa kuhuthagira o ugu uri niguo tondu ni mandiko ndiye samuri astri ni ndikai ni nditiyagira adu mau maguthi ehe aribulo tweni na my brother Samirogo Samirogo twamenyanire tene muno actually miaka yo ngiambia kuinana kini yo ambagia kuina tukoretwo tuli arata miaka mingi na ne ajira tu ina korabo nginya tu ikarathi tukiandika rwimburu ati ngai we ndutiyagira andu mothe no ne kuya twa hoya ngai ndigo thengi muno Sami boy tondu mathaa maitu ni mathira rwimburu nuru ugutuhingira naruo no ngamba kurikiriria nigetha nawe ututirihire na rwimburu ndutiyagira andu mothe kana hihi noga okorirwo mundu umwe kana eri ungienda kugeithia riu na mundu ringienda kugeithia muno ri ni mukuru wakwa niguo etagwo nyina njoithi niguo ikaina gicagi na muthe kugicagi niku ni waiganiku guitu ni nyiri nyiri andu etagwo kamakwa kamakwa kamuyu nyina njoithi ugeithike nyina njoithi na muthe wakwa oikaina muthaka na muthaka na mutumia wakwa etagwo nyina mwaniki niguo kana waruino aenda gucino waruino kwa mwana yes good ah kogeta gukini ya tuto mudhe wako santi sana legio ni ndake na muno ni tondu wa gutucerera guku na ndi gwita hindi ingi tondu rugano uri ona ruraihu ni ndi gwita ringi hena mathaa maingi ingi no ni ati watwira sunday utuko utuko toke wothe are bukawo cio ndiranyita ri tori wito go synotis synotis kia mudhe ona nona wa tukaga thurai ni ndira tandira wona ni ritwa ri itari ndathoma ni tuko synotis wa tukaja kalanda ni jakalanda eh ndona jakalanda pale chini kidogo ah dahame wa tukia movie ah good
Thank you. Tugoka Sunday. Mwiroreri ni twakena ni tondu ugu wetikira gutwirorera watuhe mathaa maku na mahinda maku. Ngai wa moyo arokurathima tondu ni tuwe kwina ceceni nyingi na ugatuitwire kwirorera Gikuyu TV. Ni na nie ngwiraga ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Koguo muthenya wa umuthi ni njui hari handu wathorekerwo muturire. Nienda kurekereria Sammy Boy ni getha akorwo agithie mihango-ini. No itana murekererie ni gutuinira rwimbo ruu ararigiririe naruo. No handu-ini ha Sunpark mu Kenya na Ibrahim Mushiri ngwire ugie na miaraho miega ni itha riu ria kurekereria mundu gutu DJ Afro Amigos ni getha aterehere thenema yake. Ninge tuma kumbe pirate tugacemania nawe guku ringi muthenya wa rucio na ngwirire ati muthenya wa Friday ni ngakurehera mugeni witagwo Charles Wachira. Ukerorera tabarira ya gukenga kenga muthenya wa Friday. Sammy Boy, bye bye. Ngai akurathime ni gutuhingira na rwimbo rwaku. Thank you so much. Tuhingire. Ngai we watu akurathima mundu ndunonaga rikana mwirega. Gikuyu TV, mururi wa Mugikuyu.